Oh yes, ngatho cia mwanya, thengiũ mũno makĩria. Rũcinĩ rwega, rũcinĩ rwa kĩrathimo. Twanengererio nĩ nyene na ũndũ wa tha ciake, ti tondũ wa kũrĩa tũrarĩa tũrakĩhũna wega mũno, Ona kũigua twĩna mĩhũmũ ya muoyo ũyũ, tũgacokeria Ngai ngatho, nĩ tondũ ti ũndũ wa kawaida. Nĩ kũrĩ marathĩnĩka, nĩ kũrĩ mararigwo mekũrora nako, naguo tũgacokeria nyene ngatho. Kanya gaka twanengerwo tũkahũthĩre wega, umagara na nĩgetha ũkemathire. Karĩ ime gatihana gakĩrĩ mũhu, na kũrĩ gũkĩa, kũrĩ gũthererũka, gũtikĩrĩ ngware kĩrĩ mbico. Tabarĩra nĩ rĩkĩratha tũnyitanĩre, na no wega tũkĩnyitanĩra. Mũtonya njenga nyambe ngĩthomio ndũmĩrĩri igĩrĩ ithatũ, nĩ tondũ andũ arĩa makĩarahũkĩte hamwe na ithuĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Kevin, Samist Kevin arĩ kũrĩa Gathara-inĩ, mwana wa Ngatie Naivasha, Soro wa Wiri e kũrĩa Ndenderũ, mũndũ ũgwĩtwo Martin Kagwiri e Kayole Patanisho, ĩĩ, na mũndũ ũgwĩtwo Helen Nyakianda kũrĩa Gĩthima Mũnyũ, Lilian wa Mwara kuma Limuru, na mũndũ ũngĩ haha kuma Saudi aretwo Babi Mungai Mangas, Tina mwene Nyahururu e kũrĩa gwitũ gwa Itang'a Murang'a. Thank you sana. Engineer Tash, asante sana. Musa Bau arakĩnjĩra good morning na nĩngagĩkwĩra ndĩ chonjo. Na mũndũ ũgwĩtwo Bir Hajeri aragĩtwĩre mĩtambo-inĩ be wa Masha kũrĩa Machakos, ngatho cia mwanya. Mĩthamo wa Ndundu nake akanjĩre mĩtambo-inĩ mũno makĩria. Tũkĩambĩrĩria ndereti itũ, na mũndũ ũngĩenda kwamba kũhe ndũmĩrĩri ya macakaya, okay, aretwo ũũ, etagwo Wakagia kuma kũrĩa mwena wa Kamũgũga, kũndũ gwĩtagwo Gĩcagi. Wakagia thutha wa gũkorwo agĩtigwo nĩ mwana wake Patrick Muya Ndung'u, na ũrĩa ũgakorwo akĩhurũkio mũthenya wa rũciũ. Koguo ngorwo ngĩkĩmwendithĩria thayũ wa Mwathani na mũgĩe na kũũmĩrĩria mahinda maya mũkĩrĩ na moritũ. Tũgĩthiĩ thĩinĩ wa ndereti kana tũkĩambĩrĩria ciĩgiĩ magathĩti rũcinĩ rwa mũthĩ, twĩna mũtenya njenga hatarĩ kũrĩa marĩgu. Nyambe ngũnyite ũgeni nĩgetha ũgĩtuĩre cigona watiga kũhana atĩa. Cigona nĩ kwega na andũ me thayũ. Njoe mweke ũyũ ngeithie mwĩroreri wa Kameme TV rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na nĩ ngenaga rĩrĩa tũrakĩnyitanĩra tũkĩrora marĩa maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri, ma siasa, ma economy na ma mĩtũrĩre itũ ya o mũthenya. Na koguo ndĩ mũkenu mũno. Kũrĩa gwitũ nĩ kwega na andũ me thayũ, nĩ twarahũkire wega na no tũragĩthiũrũrũka Kiambu County gũkĩmenya kĩoneki kĩu twarugũrĩirio haha nawe. Ĩĩ, nĩguo. Na ndirĩ ndĩrakũgũithia. Tũthiĩte wega mũno. No ũrathiĩ ũkĩaragia no na andũ. Ndĩrathiĩ ngĩaragia na andũ, no ndĩrakĩmera nĩ niĩ seneta mũtanye wa Kiambu County. Kabisa. Yes. Atĩ rauge chama ni chama cha Chama ni chama cha kazi. Wega, twambe tũkĩmũrĩke marĩa me magathĩti-inĩ. Karibu sana. Asante. Na thengiũ nĩ tondũ wa gũkorwo ũgĩũka. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũkĩrĩ ngwatanĩro nĩgetha tũkorwo tũkĩmũrĩka marĩa mekĩrĩirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na ndaikia ritho mwena ũyũ, ndĩrona mbica ĩrĩa kana hakuhĩ page yothe, nuthu yayo nĩ ũhoro wĩgiĩ mũtongoria wa bũrũri akĩaria ũhoro wĩgiĩ BBI na maũndũ maingĩ marĩa arakorirwo agĩkĩarĩrĩria. Na ngathĩti ya People Daily ĩrakiuga nĩ on BBI, na mũtongoria wa bũrũri akiuga a Kenya nĩ marakorirwo makĩũrwo nĩ kĩndũ kĩa bata. A Kenya nĩo marateire kũringana na mũtongoria wa bũrũri, na arakiuga atĩ igoti kana mũtongoria wa bũrũri akĩaria na andĩki a mohoro mũthenya wa io hwaĩ-inĩ akorirwo agĩkiuga kana akorirwo akiuga atĩ a Kenya nĩo marakorirwo magĩkĩimwo kanya ga gũkorwo makĩgaĩrwo kĩgĩna na njĩra ĩrĩa kĩgwete nĩ igoti rĩa gũcokia macira rĩko hĩndĩ ĩrĩa marakorirwo magĩtuithania atĩ BBI ndĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩgĩthiĩ na mbere. Na mũtongoria wa bũrũri akiuga atĩ igoti nĩ rĩraimire a Kenya kanya ga gũkorwo marĩ na ũigananu wa ũgai wa kĩgĩna. Oroho nĩ arakorirwo akĩũria mũnini wake, angĩkorwo we ndũragĩkena nĩ thirikari rĩ, gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩ no kweherera. No reke twambe tũthiĩ ũndũ ũyũ ikinya gwa ikinya, nĩ tondũ nĩ nde twĩtambĩtio karatathi ga kana, ga gatano, ga gatandatũ na karatathi ka mũgwanja. Ũguo rĩ, ndũkĩreke nyambĩrĩrie na karatathi ga kana nĩgetha tũmũrĩke iria cikĩhinyĩtio na njĩra ndaya. Mũtongoria wa bũrũri akĩaria igũrũ rĩgiĩ mũrũgamo wake rĩa mbere thutha wa BBI gũkorwo ĩgĩkĩhagũrwo nĩ igoti rĩa gũcokia macira riko, na mũtongoria wa bũrũri akiuga Kenya a Kenya nĩo marakorirwo makĩũrwo nĩ mawega marĩa mararĩ thĩinĩ wa BBI nĩ tondũ arakiuga kĩrĩa kĩrahithanĩtio thĩinĩ wa BBI kana kĩrĩa kĩrarĩ thĩinĩ wa BBI nĩ ũhoro wĩgiĩ kũiguithania Kenya, ũhoro wĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna na kwaria igũrũ rĩgiĩ kwarĩrĩria maũndũ marĩa a Kenya makoretwo makĩgerera ma moritũ, ũhoro wĩgiĩ ũteti wa ũkabira, ũhoro wĩgiĩ wagi wa ũigananu wa ũgai wa kĩgĩna. Macio nĩ mamwe ma marĩa marekĩrĩirwo ũritũ thĩinĩ wa riboti ya BBI na mũtongoria wa bũrũri akiuga atĩ nĩ gakenge karĩa gaciarirwo thutha wa gũkorwo magĩkĩiguana na Raila Odinga arĩ thutha wa kuona maũndũ ti mega thutha wa gĩthurano gĩa 2017 na ũguo nĩrĩo mũtongoria wa bũrũri akorirwo agĩkinyĩra Raila Odinga na akĩmera makĩgĩe na ũiguano na nĩgetha makorwo magĩkĩiguithania a Kenya kana makĩrĩ a Kenya hamwe, na nĩrĩo kwagĩire na maũndũ kenda marĩa makorirwo makĩigĩrĩra kana makĩyarĩra marĩa makoretwo makĩgomeire bũrũri ũyũ. Nĩ marĩkũ maya? Ũhoro wĩgiĩ kũhũrana na ngũkũmio bũrũri-inĩ, ũhoro wĩgiĩ gwĩkĩrĩra thirikari cia matũra, gũkuruhania andũ othe thĩinĩ wa ũtongoria, o ũndũ ũmwe na gũkorwo makĩhũrana na kana kũgacĩrithia ithurano iria ikoretwo ciĩna ngayũkano nyingĩ mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri na ũigĩrĩrĩki wa mũndũ oro wothe, ona ũhoro wĩgiĩ kũgĩa na wendo wa kwenda bũrũri. Nĩ mamwe ma maũndũ maingĩ marĩa tũkorwo tũkĩarĩrĩria Mũtonya Njenga, marĩa mũtongoria wa bũrũri akorirwo akiuga, no mũno makĩria arambararia ciĩgiĩ BBI ĩrarĩ guneo. Very true. Nĩ araririe maũndũ maingĩ mũno megiĩ BBI. Nĩ ũkũririkana atĩ igoti nĩ rĩrakĩyaririe, Court of Appeal, na maraheana itua rĩao na mara uphold ũrĩa High Court yaugĩte atĩ BBI nĩ unconstitutional. Na koguo mũtongoria wa bũrũri akĩaria arareactaga nĩ tondũ wa itua rĩrĩa rĩroirwo nĩ Court of Appeal. Mwena wa BBI nĩ ũraiguire maũndũ marĩa maingĩ arakorirwo akĩhutia. Wa mbere araiga nĩ tũrabatara kwaramia executive nĩgetha mũkenya wothe o harĩa arĩ akaiguaga included thĩinĩ wa thirikari. Na aratarĩria mũno na njĩra nene, araria nginya mathĩna marĩa maingĩ twanakorwo namo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ tondũ wa ngũĩ iria ciumanaga na ithurano. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũmwe araigua ta ahinyĩrĩirio kana ta kĩhoto gĩake gĩtanoneka thĩinĩ wa gĩthurano kĩu, na koguo hararĩ na bata wa mũkenya wothe kũigua e thĩinĩ wa thirikari ĩyo, na ũrĩa wa lose agakorwo e thĩinĩ wa thirikari no e official leader of opposition. Na official leader of opposition nĩ kũmaanisha atĩ no mũhaka angĩracokire atuĩke mũmbunge. Ũtiganu wa hĩndĩ ĩyo na wa ũrĩa BBI yendaga gwĩka na ũrĩa kũhana thaa ici nĩ atĩ thaa ici ũrĩa warĩ namba igĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga hĩndĩ ĩrĩa ahotirwo nĩ kũinũka ainũkire, no BBI nĩ ya proposaga mũndũ ũcio akoragwo akĩrorwo nĩgetha gũtigakoragwo na ngucanio atĩ mũndũ ũcio thutha wa gĩthurano gũthira no etereire mĩaka ĩngĩ ĩtano. Na koguo kahinda kau ga gweterera nĩko atongoria aingĩ maiguaga hihi gũtiagĩrĩire, makona kaba twanjie ngũĩ nĩgetha tuone kana nĩ tũkũhota kũingĩra thĩinĩ wa thirikari ta ũrĩa kũhana gwa kahinda gaka. Nĩ araririe ũhoro wa additional resources mashinani, na araiga wĩra mũnene mũno wa thirikari nĩ gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ nĩ wona mbeca na nĩ waheo opportunities cia kũhota gwĩkũria. Na araiga na hau nĩho ona hanene mũno arahutagĩrĩria atĩ Kenyans lost, na kuga atĩ mbeca iria nyingĩ cingĩrokire matũra-inĩ rĩu citigũkorwo cigĩũka tondũ BBI ĩraproposaga yongerere kĩgĩna kĩnene thĩinĩ wa thirikari cia matũra, nĩcio county governments. BBI ĩraproposaga kuma 15% to 35% ya mbeca icio cikorwo cigĩthiĩ devolution. Igũrũ wa ũguo nĩ arahutirie kaũndũ karĩ ga bata mũno thĩinĩ wa BBI atĩ MC ũrĩa wĩ kũrĩa mashinani nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkoragwo na kĩgĩna, na akaiga mũndũ ũcio nĩwe ũkuhĩrĩirie Wanjikũ mũno, na koguo mũndũ ũrĩa ũkuhĩrĩirie Wanjikũ mũno kana point ya contact ya mbere ya Wanjikũ harĩ atongoria arĩa athurĩte nĩ aragĩrĩirwo nĩ akorwo na kĩgĩna, na kĩgĩna kĩu kĩraproposĩtwo thĩinĩ wa ũhoro ũyũ wa BBI. Na koguo president agĩtarĩria maũndũ maya nĩ araririe maũndũ maingĩ mũno tondũ igoti nĩ rĩracokire rĩre pronounce rĩrauga atĩrĩrĩ atĩ popular initiative ti mũtaratara wa kũhũthĩrwo nĩ thirikari kana atongoria athure, nĩ mũtaratara wa kũhũthĩrwo nĩ Wanjikũ. Na aracoka arafault harĩa igoti rĩraugire atĩ IEBC ndĩrarĩ na quorum ĩgĩka maũndũ maya. Na rĩu arakĩũria angĩkorwo ndĩrarĩ na quorum na ndĩrĩ na quorum nginya kahinda gaka ĩ, ũranda kuga atĩ kũngĩkanathiĩ ũguo kana gũikare ũguo gĩthurano gĩa 2022 gĩtigekwo. No nĩ arendire ku avoid kaũndũ kau, no nĩ arakĩhutirie na aratiga andũ na kĩũria kĩu. Aramũria tondũ quorum ndĩkĩrĩ ĩrakĩoneka rĩ, nĩ kuga gĩthurano gĩkĩ gĩa 2022 kũngĩkanathiĩ ũguo, ĩrĩa ĩtagwo status quo, gũtigekwo gĩthurano kĩu. No nĩ arendire mũno gũteanĩria ũhoro wa atĩ no gũkorwo na ũhotekeku wa gũ-postpone gĩthurano, no nĩ kaũndũ aragatigĩra hau na araiga reke tuone ũrĩa kũrathiĩ, tondũ rĩu magoti nĩ marathiĩ makĩheanaga judgment o mũthenya maũndũ-inĩ marĩa tũrathiĩ na mbere namo. Yes. Thank you. Tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka o ndeto ingĩ ta ũcio ũrakĩhutia, nĩ arakorirwo agĩkiuga atĩ BBI ndĩrĩ hau na nĩgetha ĩmuongerere itĩna rĩa wathani. Na arakorwo agĩkiuga gũtirĩ gĩcunjĩ oro na kĩmwe thĩinĩ wa BBI kĩrendekithĩtie atĩ no akorwo akĩongererwo ihinda rĩake rĩa gwathana. Na ningĩ arakorwo akiuga atĩ ona ti akuga nũ ũgakorwo agĩathana nũ ũtagathana. Arauga a Kenya nĩo mena nĩo makauga nũ ũgakorwo magĩgĩthura. We kĩrĩa angĩka no gũkorwo akĩra andũ mwĩmenyererei kũhana ũna na ũna na ũna. Nĩguo. Na aratĩtĩrithia mũno atĩ BBI ndĩnahũrwo nĩ tondũ wa content ciayo, ĩrahũrirwo nĩ tondũ wa propaganda iria nyingĩ ciatwarithĩtio nĩ arĩa mamĩbingaga. Na koguo akĩaria rĩu ũhoro ũcio aroria nyonia clause ĩmwe thĩinĩ wa BBI ĩrauga president nĩ agĩrĩirwo nĩ kuongererwo mĩaka 10, kana he handũ harauga atĩ president nĩwe ũgakorwo agĩthura mũtongoria ũrĩa ũngĩ ũgoka hau thutha-inĩ. Na koguo nĩ arakĩrĩkĩrĩirie na kuga Akenya nĩo magakorwo na uge wa mũico, na ũguo noguo gũkĩrĩ, Akenya no magagĩkorwo na uge wa mũico na nĩo magathura atongoria arĩa magakorwo makĩenda. Na we e tayari, nĩ araiga we arawak na diary ya kuma thaa ici nginya August 9 mwaka ũyũ ũkĩte, na nĩ agakorwo agĩtiga wathani kahinda-inĩ kau gake gakinya. Nĩguo. Yes. Aya, tũgũthiĩ na mbere kũmũrĩka ndeto ĩyo nĩ tondũ nĩyo yarĩtio hakuhĩ ngathĩti yothe. Na ngathĩti ciothe iraria ũhoro wĩgiĩ mũcemanio ũcio kana gĩikaro kĩu ararĩ nakĩo na andĩki a mohoro. Tũgũthiĩ na mbere kũmũrĩka ndeto ĩyo makĩria. Na woni waku nawe no ũtũnengererie kũhĩtũkĩra Facebook nĩ Kameme TV Kenya, Twitter arĩ Kameme TV Kenya, Facebook yakwa nĩ Maina Kĩhumo. Ndũmĩrĩri nini nĩ 2 1 8 2, kwaranĩria nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. Home Point Investment Limited makũreheire Tumaini Gardens ĩkũrĩa mwena wa Mwingi barabara-inĩ ya Thika gũthiĩ Garissa, nĩ hakuhĩ na nduka cia Enzio na nĩ hakuhĩ na kĩganda gĩa Chinese Gypsum. Broti ici nĩ cia 50 by 100, thogora nĩ 69,000 na ũrĩhe cash, na nĩ ũranengererio kanya ga gũkorwo ũkĩrĩha na installment. Gũthiĩ kuona broti ici nĩ mũthenya wa Jumatano na mũthenya wa Jumamothi. Gũkũ nĩ kũndũ kwĩna maĩ, kwĩna thitima, kwĩna mathukuru, kwĩna mathibitarĩ, na ũguo ndũrĩ na ũndũ wa kwĩgwatia. No ũmarĩrie, no makinyĩre kũhĩtũkĩra 0797 31 21 51, 0797 31 21 51 kana 0727 42 60 15. Wabici ciao ciĩ kũrĩa Ruiru Gĩtĩũmba Plaza, second floor, room number K6. Na mũthenya mũnene kana nĩ marathiĩ na mbere na gũkũnengereria ofa ĩno ya ciringi 69,000, broti ya 50 by 100. Nĩ ofa njega mũno makĩria, kwĩragwo kuona gũkĩrĩte kwĩragwo thiĩ ũkeyonere, aranĩria nao. Na ngũmenyithie tũgĩthiaga na mbere nĩ atĩ nĩ gũkorwo ngĩkũnengereria ciringi 100,000 andũ erĩ a mbere, ciringi 100,000 mũndũ ũmwe. Ũgwĩka atĩa? Thimũ-inĩ yaku na ihenya M-Pesa paybill number 570 4007, akaunti rĩmwe andĩka kiugo Jazz, ũtũme ciringi 100, nĩ ũkwĩhotanĩra andũ erĩ a mbere 100,000 o mũndũ 100,000, mũndũ ũmwe 60,000. Paybill number 570 4007, akaunti name Jazz, ũtũme ciringi 100 ũgĩe na mweke wa kwĩhotanĩra 100,000. Tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka magathĩti na Mũtonya Njenga, hena ndeto ĩngĩ ĩrehete ndũgamano haha mũno makĩria, nĩ tondũ oro thĩinĩ wa ndereti ĩyo mũtongoria wa bũrũri nĩ arakorirwo agĩũkĩrĩra mũnini wake na njĩra nene. Tũrĩ o karatathi gaka na karatathi gaka nĩ kararia ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mũtongoria wa bũrũri arakĩoneka ta akĩrakarĩtio nĩ mũnini wake, na arakĩmwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũkĩiganĩire na ũrĩa thirikari ĩrathiĩ na mbere kũruta wĩra rĩ, kaĩ ũtangĩkĩeheria handũ ha gũkorwo ũkĩhũra thirikari ũrĩa thĩinĩ wayo, ũkĩre thirikari nĩ gwĩka atĩa? Na aragĩkorwo agĩkĩra William Ruto no nginya akorwo agĩgĩkorwo na mũrũgamo mũkinyanĩru na atue matua mega nĩgetha ndakae kũhĩtithia mũingĩ. Na agakiuga gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo ũkiuga thirikari nĩ njega na wathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ ũkorwo ũgĩikĩria thirikari ĩyo oro maiga. Na arakiuga ũndũ wa gĩtĩo ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka rĩ, angĩkorwo ndũrakena nĩ kwĩyeheria na wĩtĩkĩrie andũ arĩa angĩ arĩa maretĩkania na maũndũ macio ma thirikari makorwo magĩtwarithia na mbere agenda cia thirikari. Angĩkorwo he mũndũ ũrarĩ na nganja atĩ ũhiki wa Uhuruto kana Jubilee nĩ mũthiru nĩ aramenyire na mĩario ya president, tondũ kwa rita rĩa mbere president nĩ araumĩrire mbere ya mũingĩ na aradea deputy president a resign angĩkorwo ndaiganĩrĩte thĩinĩ wa thirikari. Na nĩgetha ũhoro ũcio ona ũmenye nĩguo kũhana, onake deputy president no aracokire rĩga nake ndarĩ na space ya gũcoka thutha kana ya kũ retreat kana ya gũsurrender. We arenda gũtindĩka agenda ya gũkĩria raia kana Wanjikũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ na issue yake ya bottom up. Na koguo ũngĩthikĩrĩria tone ya president nĩ handũ makinyĩte nĩ ta manoganĩtie mũno atĩ rĩu mũndũ agĩthiĩ na mwerekera wake wa 2022 nĩ tũrona rĩu matigũkorwo magĩthiĩ na mbere me hamwe. Kahinda gatarĩ kũraihu nĩ ũkũririkana Akenya nĩ mareciragia andũ aya no gũkorwo nĩ mũthako menaguo, no gũkorwo hihi nĩ Raila Odinga marehithĩra kana nĩ hena tũmaũndũ mareka na hau kando, no magacoka magacemania hwaĩ-inĩ hihi makanyuanĩra gĩkombe gĩa cai makerana hau nĩ twageria no tũrathi mũthenya no ũrakuhĩrĩria. No kũringana na mĩario ya president na ũrĩa deputy president aracokirie, nĩ ũkuona andũ aya rĩu matirathoma mwena ũmwe. Ũngĩgĩcoka ũnyitithanie na maũndũ marĩa makoretwo magĩkwo thikũ ici cia hakuhĩ, kũririkana president nĩ atwarĩte atongoria a One Kenya Alliance na Raila Odinga Mombatha maita merĩ. Rĩa mbere kũ launch ũhoro wake One Kenya Alliance magĩikũrũka Naivasha, Raila Odinga akĩ launch kĩoneki gĩake kũrĩa mũciĩ wa Naikuru. Na koguo kũringana na ũrĩa rĩu marorete na mwerekera wa 2022, rĩu twĩna ũma atĩ president na deputy magakorwo magĩthiĩ njĩra igĩrĩ tofauti. Yes. Thank you. Tũgĩthiĩ na mbere gũka akiuga kana bũrũri ũgũkorwo ũkĩhingũrwo kana ndũgũkorwo ũgĩkĩhingũrwo na ihenya, na ũguo ĩno no kanya ũkiuga angĩkorwo nĩ ona bũrũri ndũthiĩte na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũhingĩtwo, we nĩ ũgirĩtio ũhingũrwo na njĩra ya gũkorwo ũtathiĩte kwamũkĩra njanjo, na mwĩhoko na itanya rĩa thirikari nĩ gũkinyĩria mũthia wa mwaka ũyũ andũ mirioni kuma 10 makorwo mamũkĩrĩte njanjo. Very true. Na nĩgetha mahote gũtindĩka ũhoro ũcio nĩ kũririkana mũndũ ũgwĩtwo mũnene wa public service, mũndũ ũgwĩtwo Kinyua, nĩ andĩkĩire circular ihonge ciothe cia thirikari atĩ mũndũ wothe mũruti wĩra wa thirikari no mũhaka aheo njanjo kumania thaa ici nginya wiki matigĩtie rĩu wiki ĩmwe nĩgetha ũhoro ũcio wothe ũkorwo warĩka. Na president no aracokire ara appeal kũrĩa arĩa me age bracket ĩrĩa ĩroneka ta ĩragũmĩrwo mũno nĩ mũrimũ ũyũ, mĩaka 45 kwambatĩra, na aramathaitha tafadhali vaccination program nĩ yanjĩtie, ĩtĩkĩrai gũthiĩ. Na no wega tondũ gwa kahinda gaka nĩwona mũrurumo ũyũ ti ta ũrĩa ti ta ĩno ĩngĩ yothe tũronete, ũyũ rĩu ũingĩrĩte nginya kũrĩa matũra-inĩ. Rĩu ti harĩa rĩu tene mũrimũ ũyũ wanjagia ũkoragia mũndũ kana he mũndũ ũĩ kana wanaigua ũkuĩte nĩ tondũ wa mũrimũ ũyũ. Rĩu ti harĩa andũ maugaga atĩ thirikari no mbia ĩracaria kuma mabũrũri ma na nja nĩgetha andũ amwe makorwo magĩtongia. Rĩu nĩ tũramenya kwĩna mũrimũ, nĩ tũrawona matũra-inĩ. No ngwĩre ta rĩu thaa ici ũngĩtua gũthiĩ matũra-inĩ, ũgĩthiĩ tuge ta mathiko ta rĩu toguo waheana condolences kũrĩa mwena wa Kamũgũga, ndĩrakwĩra ũgĩtua gũthiĩ kũu no ũkorwo rĩngĩ hihi ndũrĩ wakorwo ũgĩthiĩ mũciĩ ũcio, nĩ hĩndĩ ũrakorwo ũgĩthiĩ rĩa mbere, nĩ ũkũra bara tondũ nginya directions rĩu iria tugaga atĩ ita mũhu nĩgetha ũthiĩ ũkĩonagia andũ, ũrakora tũmĩhu twarama tũingĩ tũcoretwo bara, rĩu ũkarigwo nginya ũgũbuata karĩkũ tondũ nĩ gũkoretwo na ũhoro ũyũ mũno na andũ nĩ marakua mũno. Thibitarĩ citũ ta rĩu ta Kiambu county ya Tigoni nĩ njihũru, ndaiguire nginya gavana akiuga ĩna makĩria ma andũ 200, mũndũ ũmwe arahũthĩra makĩria ma mĩtũngi 4 nĩgetha ũke gũtuĩka atĩ nĩ ahona. Na koguo nĩ wega andũ merore na mũndũ etĩkĩre gũkorwo na vaccination. Na angĩkorwo wĩna mũciari wĩ kũrĩa mũciĩ na ndarĩ arathecwo, ũ make sure nĩ wamenya harĩa hakuhĩ nĩgetha athiĩ akagĩe njanjo ĩyo. Yes. Thank you mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere tũmũrĩke karatathi ga gatano na ndeto iria mũtongoria wa bũrũri akorirwo agĩkĩaria no cia atĩrĩrĩ, niĩ ndinetĩkania na kĩndũ gĩgwĩtwo itua rĩa acirithania a igoti rĩa gũcokia macira riko, no nginya tũgĩthiĩ na mbere. Na mũtongoria wa bũrũri agĩtĩtĩrithia atĩ we nĩ mũndũ ũkoretwo arĩ wa gũtĩa watho kuma oro kĩambĩrĩria. Nĩ ũgũkĩririkana hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na macira ma ICC, na nĩ akorirwo agĩkiuga atĩ we nĩ agakorwo agĩtĩa marĩa magakorwo magĩgĩthiĩ na mbere o ũndũ ũmwe na gwĩtĩka cira ũcio wa kũrĩa igoti-inĩ rĩa ICC ona athurwo ta mũtongoria wa bũrũri. Ndeto ĩrĩa twakorirwo tũgĩkĩona agĩgĩka mena mũnini wake, na ũguo akiuga we nĩ mũndũ wa gũtĩa watho onokorwo ndaretĩkania naguo, nĩ tondũ nĩ arakĩonire matua marĩa maratuithanirio Nĩ maraimire ya Kenya kĩhoto ya gũkorwo makĩamũkĩra kuma ciringi kana gĩcunjĩ gĩa 15 gĩa ũtonga wa bũrũri nginya gĩcunjĩ kĩa 35. Gĩkĩ nĩ kĩa budget ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩthomwo ya bũrũri, na arakorwo agĩkiuga atĩ nĩ aramakirio mũno makĩria kana nĩ amakĩtio mũno nĩ mũnini wake William Ruto nĩ tondũ wa gũkorwo akĩhũrana na BBI, na arakorwo akiuga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa BBI kana marĩa makuruhanirio thĩinĩ wa riboti ya BBI nĩmo mamarehire hamwe mwaka wa 2013. Na agakiuga atĩrĩrĩ, agenda yake ĩkoretwo arĩ kũrehe andũ hamwe, na angĩkorwo siasa cia 207 nĩ ciakorirwo ikĩrehe andũ hamwe rĩ, agakĩũria thĩna wĩkũ angĩkorwo machafuko kana mbĩtĩka iria tuonire 2017 no citũme njĩte Raila Odinga na nĩgetha tũikare rĩ tũcire. President nĩ araririe na ruo rũingĩ mũno ũngĩthikĩrĩria tone yake, na ruo rwake rũrarĩ atĩ nĩguo nĩ mwatua ũguo na hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu tũngĩhota gwĩka, nĩ tũgwĩtĩkania na matua manyu, no nĩ ndĩreciria thĩinĩ wa matua macio manyu rĩ, nĩ mũra misguidirwo. Na njĩra ĩrĩkũ? Na njĩra ya kuga atĩ resources iria cingĩrakinyire Wanjikũ macinani rĩu nĩ mahana ta Wanjikũ atunywo kĩhoto gĩake gĩa kuona mbeca nyingĩ kũrĩa matũũra-inĩ. Nĩ aracokire araria ũhoro ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, hihi ta BBI ĩrarĩ process ya kũrũgamia mũndũ ũmwe kana kwendithĩrĩria mũndũ ũmwe akorwo agĩthurwo, na ũhoro ũcio arawaria na warie mũno, arauga niĩ ndirĩ na itua rĩa gũtua nũ ũngĩtuĩka president wa bũrũri ũyũ, itua rĩu rĩ moko-inĩ ma Akenya, na noguo gũgũthiĩ ona korwo BBI no ĩrarĩ ho, noguo kũngĩrathire, itua rĩu ndingĩrarĩoire rĩũke moko-inĩ ma andũ erĩ kana ma andũ atatũ. Na koguo issue na araheana example, aroria atĩrĩrĩ, mũndũ wothe mũmbunge mũthure aheagwo ciringi mirioni 100, hena kĩhoto kĩrĩkũ kĩa mũmbunge ũmwe kũheo ciringi mirioni 100 agĩthiĩ gwatha kana akĩtungata andũ 50,000, nake mũndũ ũngĩ aheo mbeca o ta icio no atungataga andũ 1 mirioni? Na koguo akĩgeria kuonania comparison, aroria atĩrĩrĩ, nĩ rĩ mwana wa kũrĩa Mathare kana wa kũrĩa Kĩbĩra agakorwo na opportunity njega ya gũkorwo agĩthoma kana akĩona gĩthomo kĩega angĩkorwo mbeca iria nyingĩ mũno angĩheo cia basarĩ kana cia kũmũteithĩrĩria thĩinĩ wa gĩthomo gĩake nĩ ciringi 5,000? Na koguo akĩaria maũndũ macio nĩ arageragia kuonania hena inequality nene mũno ya resources na ũrĩa cidistributagwo, na mũtaratara wa BBI warĩ wa kũgeria kũrũnga maũndũ mamwe ta macio. Aroria nĩ Akenya mangĩkorwo makĩ lose kĩ angĩkorwo nĩ tũgũthiĩ thĩinĩ wa gĩthurano na gũkorwo gũtirĩ mũndũ wauma thĩinĩ wa gĩthurano kĩu e mũgurarie mũno ũũ atĩ ndangĩhota gwĩtĩkania na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu. Araiga nĩ ta kĩhoto kũrĩ mũkenya atĩ biacara yaku ndĩnarũgama, ũrĩa tugaga atĩ biacara ciambaga kũrũgama mwaka ũmwe before gĩthurano na mwaka ũmwe after gĩthurano. Na koguo arakiuta ageria gũtarĩria na njĩra nene atĩ hatirĩ mũkenya ũraluzaga thĩinĩ wa mũkenya ndangĩraluzire thĩinĩ wa ũhoro ũyũ, bũrũri nĩ gũ-stabilize ũngĩra stabilize na njĩra nene. Na mũno mũno kĩrĩa ararũngũrĩirie mũno nĩ atĩ nĩ arendaga bũrũri ũkorwo wĩna ũrũmwe, na arona ta short term interest nĩcio cira override long term interest cia bũrũri ũyũ na kũrĩa bũrũri ũyũ ũngĩenda gũkorwo ũkĩrora. Yes. Thank you. No tuthiĩte na mbere oro wega na tũrathiĩ na mbere na kũmũrĩka mĩario ya mũtongoria wa bũrũri na mũrũgamo wake wĩgemainie na BBI, kĩrĩa gĩacangĩire riboti ya BBI, na rĩu tũgwĩka atĩa kuma hau. Akiuga nĩ ndatĩa itua rĩa igoti, no inyuĩ a Kenya nĩ mwate na njĩra nene mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere kũmenyithia ciĩgiĩ Farmhold Ventures Limited, arĩa maragwĩtĩra Matu Town View, broti cia 50 by 100 ciĩ kũrĩa kilomita 5 kuma taũni ya Matu. Thogora nĩ 120,000, weekend deposit ya 50,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Kwĩna maĩ na thitima, na broti icio nĩ njirigĩre na gwekĩrwo nginya kĩhingo. Nĩ maraheana discount kũrĩ andũ arĩa mararĩha cash na arĩa maragũra me gĩkundi. Gũthiĩ kuona broti ici no mũthenya wa Jumatano na mũthenya wa Jumamothi, na gũtikĩrĩ na marĩhi. Kwa ũhoro makĩria macere kũrĩa Doctors Plaza, second floor, opposite Cooperative Bank, kana ũmahũrĩre thimũ kũgerera 0704 55 44 33, 0704 55 44 33 kana 0703 55 44 33. And Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Kiania Farmhold Ventures Limited. Na nĩgetha ũkorwo ũkĩgwatĩra broti njega bĩno bĩno makĩria. Ndĩrenda tũtanathiĩ thĩinĩ wa maratathi kana ngathĩti-inĩ ici ingĩ, twambe tũmũrĩke riboti ya haha. Mũtongoria wa bũrũri tũkorwo tũkĩhutia nĩ akorirwo akiuga we ndakĩũĩ ũhoro na ndarĩ na njama oro yothe ya gũkorwo bũrũri ũgĩtĩria gĩthurano mwaka wa 2022. Nĩ twakorwo tũkĩhutia ndeto ĩyo, nĩ mamwe ma marĩa arakorirwo akĩgweta. Nĩ akorirwo akĩaria ciĩgiĩ ũtonga wa bũrũri na kuga bũrũri nĩ ũthiĩte na mbere na gũkũra na gĩkĩro kĩnene ũkĩringithania na mabũrũri marĩa mangĩ. Ndeto ĩgiĩ ungumania nĩ arakorirwo agĩkĩmĩgweta na njĩra nene mũno makĩria na gũkorwo agĩkĩũria arĩa marakuruhanio na ciĩko cia ungumania nĩ matige kũmũhaka ndoro, makiuga atĩ nĩ angĩkorwo niĩ maũndũ marĩa ngĩambĩrĩirie nĩ marakĩrũgamio nĩ igoti rĩ, githĩ ti mũkĩndiru na magoti, niĩ mũrakĩnjũria kĩ? Na gũkorwo akiuga atĩ mbara nene ya ungumania ĩkomeire kũrĩa magoti-inĩ, nĩ tondũ kwĩna macira maingĩ mũno makĩria marĩa matagĩthiĩte na mbere. Na akorwo agĩkiuga mũndũ akĩnyitwo na ciĩko cia ungumania nĩ atige gũtinda agĩikia andũ arĩa angĩ maũndũ-inĩ macio, mũndũ nĩ athiĩ agatherie rĩtwa rĩake. President nĩ araririe, akĩaria maũndũ maya, araugire bũrũri ũyũ witũ thengia gũkorwo tũgũmĩirwo mũno nĩ mũrimũ wa coronavirus, nĩ tũyũkĩrĩirie na njĩra nene mũno. Na rĩiga ĩmwe ya maũndũ marĩa arakorwo akĩrora mũno na arũngũrĩirie nĩ maũndũ megiĩ kũhũrana na ungumania thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na ara regret mũno, arakiuga ona niĩ kwĩna arata akwa makorirwo thĩinĩ wa haro ĩno na nĩ ndĩramaiguĩra, no rĩu hatirĩ ũndũ ingĩhota kũmateithia tondũ rĩu nĩ process yanjĩtie na mũndũ rĩu nĩ egũkorwo rĩu ena kahinda rĩu ga gwĩtheria thĩinĩ wa magoti. Na koguo arakiuga economy ya bũrũri ũyũ nĩ ĩrathiĩ wega, nĩ ĩrathiĩ ĩgĩũkagĩra, na o ũrĩa tũrathiĩ ona thengia gũkorwo na mũrimũ ũyũ rĩ, maũndũ no economy no ĩgũthiĩ ĩkĩandandũkaga na andũ matigakorwo na andũ makorwo na mwĩhoko atĩ bũrũri nĩ ũgũthiĩ ũkĩgacĩraga. Yes. Thank you. Tumurike maũndũ mangĩ matiganĩte. Ngathĩti oro ĩyo ya The Standard na yarĩtio maũndũ oro ta macio, nĩ tondũ ndĩrona page ya mbere maũndũ marĩa mothe yarĩrĩirie nĩ ũhoro wĩgiĩ mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake. Na ndĩrakĩona mũtongoria wa bũrũri agĩkorwo agĩkiuga atĩ kwa ihinda rĩa mbere mũtongoria wa bũrũri nĩ aria ũhoro wĩgiĩ itua rĩa BBI, na arakorwo agĩkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũcenjia wa gatiba na gũkorwo nginya akĩmũrĩka mũnini wake. Ĩĩ, na gũkorwo agĩkiuga rĩu agĩkorwo we ndũkĩiganĩire rĩ, ndũkĩeherere gatĩ gaka, nĩkĩ wakĩregera thĩinĩ wa gatĩ-inĩ gaka. Na hau thĩ ndĩrona nake nĩ mũnini wa President William Ruto, nake rĩu nĩ aragĩkorirwo agĩcokeria boss yake mũthenya wa ira, na arakorwo akiuga niĩ gũtirĩ handũ ndĩrathiĩ. Augire ndagũkorwo agĩthiĩ nĩ tondũ akiuga arĩkĩrĩ na njendo toguo mũtonya akorwo akĩgweta yemaini atĩ gũkorwo agĩkĩinua mama mboga na nĩgetha akorwo onake agĩgĩteithĩka ta ũrĩa ateithĩtie. Araugire nĩ ateithĩtie andũ aingĩ mũno, ambagĩrĩria na Raila Odinga nĩ amũtuire prime minister, agacoka gũka atĩ nĩ agĩtuire Uhuru president. Rĩu arakiuga nĩkĩ kĩratũma mwarie rĩrĩ ndĩrakiuga ũhoro wa mama mboga. Very true. Na ĩno nĩ nĩyo macokanĩrio ma mbere tuonete ma president na deputy mũingĩ-inĩ. Thutha wa president gũkorwo na interview ĩrĩa arakĩrĩ nayo na andĩki a mohoro, deputy president nake nĩ aracokirie arakiuga niĩ gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ, ĩno thirikari nĩ itũ twacaririe twĩ hamwe, ndingĩ retreat na ndingĩ surrender, tũgũthiĩ na mbere nĩgetha hote gũkorwo hote gũkinyanĩria matanya makwa ma bottom up, ma gũkinyĩra Wanjikũ, ma gũkinyĩra andũ arĩa me harĩa thĩ. Na o toguo watarĩria wega, arakĩmaririkania hĩndĩ ĩrĩa ndatetagĩra itonga na itang'a cia bũrũri ũyũ, gũtirĩ mũndũ wakoragwo na thĩna naniĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ndaragia ũhoro wa Raila Odinga gũtuĩka prime minister, mũtiarĩ na thĩna. Hĩndĩ ĩrĩa ndagũtuaga president, gũtiarĩ na thĩna. No rĩu mũrenda kũrehe thĩna hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩka nĩ Wanjikũ ndĩrenda gũtetera. Na akĩaria na akĩtwarithia ũhoro ũcio, aratindĩka mũno ũhoro wake wa bottom up, ĩrĩa arĩyo economic model ĩrĩa atanyĩte gũkakorwo agĩtindĩka nayo bũrũri ũyũ kuma mwaka wa 2022 nginya 2027 agĩkanarirũkia wathani wa bũrũri ũyũ. Na koguo maũndũ haro iria cirakoretwo cikĩrũĩrwo kũrĩa rungu rĩu nĩ ciranjirie kwĩyumĩria na ciranjia gũthakĩrwo rĩu mũingĩ-inĩ. Na kaũndũ gaka ti hĩndĩ kanjia, ũririkane kanjirie kuma harĩa mwena wa Juja hĩndĩ ĩrĩa kĩama kĩa hĩndĩ ĩrĩa Hustler Nation yarũgamirie candidate thĩinĩ wa constituency ya president, kaunti-inĩ ya president. Na hĩndĩ ĩrĩa manjirie hau, nĩ ũkũririkana kwanjirie na kĩama nja wa UDA, tondũ no kwarĩ na guoya kana nĩ tũkũrũgamia mũndũ kana tũtikũrũgamia. Yoka Kĩambaa rĩu ũhoro ũcio rĩu ũkiumanĩra na haro ya UDA na Jubilee rĩu ĩkĩrĩrĩmbũka biũ, na rĩu macũngĩrĩra ma ũhoro ũcio wothe rĩu nĩ maya rĩu tũrona. Na ndĩrona rĩu kuma rĩu haha gũtigũkorwo rĩu na gũcoka thutha, othe rĩu nĩ makumĩra, tondũ rĩu nake deputy nĩ aretĩkia president no ũrageria gũcokanĩrĩria arĩa nĩgetha makorwo na hinya wa kũhũra. Nake president nĩ arakiuga ĩhĩ nawe nĩ tondũ twacira tũthiĩ tũgathondeke bũrũri, nawe ũrathiĩ kũhũra siasa, wĩyeherie nĩgetha ũthiĩ ũkarĩrie a Kenya na ithuĩ tũthiĩ na mbere na wĩra na arĩa maretĩkania na thirikari. Yes. Aya, thank you. Tumurike riboti ingĩ o karatathi kau ka ngathĩti ya The Standard, karatathi ka namba 5. Makamishna ana arĩa marathũrimwo gũkorwo makĩiyũkia iturwa thĩinĩ wa kamĩtĩ ya ithurano ka IEBC. Aya nĩ Juliana Cherera, hena Francis Wanderi, hena Rein Masit na Justus Nyangaya. Marakorirwo magĩkiuga atĩ makorwo magĩkindĩrwo na kũnengererio iturwa ici nĩ magakorwo magĩgĩthũrima maũndũ marĩa kana policies, mĩtaratara na mawatho marĩa kana mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ makamishna atatũ arĩa manyitĩrĩire kana arĩa matigĩtwo gĩturwa-inĩ kwa ihinda rĩrĩ thutha wa igoti gũkorwo ikiuga matirĩ na quorum ya gũkorwo magĩka maũndũ matiganĩte, ũmwe wamo arĩ BBI na gũthũrima gwa thaĩri kana signatures. Na hau mũtongoria wa bũrũri nĩakorirwo agĩkĩũria kĩũria, arakiuga ithurano iria citabanĩtio gũkũ bũrũri-inĩ, by elections, By elections. makĩria ma 20 ikoretwo igĩtabanio nĩ kamĩtĩ na IEBC ũhoro wĩgiĩ gĩthurano kĩa Musinga gĩakorirwo gĩkĩrũgamĩrĩrwo no kamĩtĩ ĩno ya IEBC. Na arakorwo agĩkĩkĩra ciũria mũno makĩria igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩyo, na nĩkĩo nginya makamishna angĩ marakiuga no nginya magakorwo makĩ review policy ciothe iria ciambĩkĩtwo nĩ makamishna atatũ arĩa meho kwa ihinda rĩrĩ. Hena mawatho mara, ma, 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 hena watho ũratuirwo nĩ igoti ũrarehire inconsistencies nyingĩ mũno, na ũmwe waguo nĩ ũcio wa gweta wa ithurano iria cianatabanio nĩ IEBC mbere ĩyo, ati gĩthurano kĩmwe kũringana na hĩndĩ gwekwo by elections Matungu, gwekwo Kabuchai, gwekwo Machakos, gwekwo Juja, gwekwo Gaturi, gwekwo Lakeview, gwekwo Hell's Gate, by elections nyingĩ mũno cia bũrũri ũyũ, nginya ici cia mũico igĩrĩ ciragĩkirwo cia Kiambaa na Mũgũga. Na koguo president nĩ araũragia kĩũria atĩ angĩkorwo IEBC ndĩrarĩ na quorum ya gwĩkithia BBI, nĩ ĩrakĩrĩ na quorum ya gũkorwo ĩgĩkithia by elections icio. Na oro hau noho arahutĩirie kaũndũ ga 2022, aroria ĩ ningĩ kũngĩgĩikara ũguo rĩ, naguo 2022 waguo atĩa? No aya commissioners ana nĩ maragĩũkire na ingĩ marakiuga nĩ magũkorwo ona makĩgarũra maũndũ mamwe na mĩtaratara ĩmwe ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa commission ĩyo, maũndũ marĩa hihi mataretĩkanagia namo. Na nĩ tũrehoka atĩ rĩu BBI, IEBC nĩ gũkorwo ĩconstitutĩtwo wega na rĩu ĩna quorum ya kũhota gũthiĩ gũtabania gĩthurano kĩnene kĩrĩa twĩrĩgĩrĩire nĩ gĩgũkorwo gĩgĩkwo mwaka ũyũ ũroka mweri wa 8. Yes. Aya, tũthiĩ na mbere tũmũreke ngathĩti ya Daily Nation marĩa mekĩrĩirwo ũritũ mũthenya ũmũthĩ. Ndĩrakwĩra no cia mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake, na nĩ ũhoro wĩgiĩ ũndũ wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mũtongoria wa bũrũri akorirwo akĩũria mũnini wake atige wĩra. Ĩĩ, na KDP arakiuga we ina mission ya gũkorwo agĩkĩambatĩria mahacũra, na ndeto ĩyo nĩ ĩyo ĩgĩkĩrĩirwo ũritũ mũno makĩria thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation igũrũ rĩgiĩ ndũgamano ĩrĩa ĩroneka ĩho rĩu gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake. Ĩyo nĩ twamĩhutahutia, nĩ tũthiĩ hau kĩanda. Na nĩ ũhoro wĩgiĩ itoi igĩrĩ iria irakorirwo igĩikio ngono kũrĩa mwena wa Mambatha na iria kũratuĩka iratanyĩte gũkorwo igĩtharĩkĩra makanitha o ũndũ ũmwe na matuka manene mwena ũcio nginya ceceni ya borithi. Na rĩu kũratuĩka njamba ici igĩrĩ rĩ, ũmwe nĩ wa gũkũ bũrũri wa Kenya wa mĩaka 30, na njamba ĩyo ĩngĩ kana gĩtoi kĩu kĩngĩ nĩ gĩa bũrũri wa Tanzania kĩa ũkũrũ wa mĩaka 35. Na kũragĩtuĩka aya othe nĩ arĩa maingĩrĩte gĩkundi-inĩ kĩa Al-Shabab na arĩa makorirwo magĩgĩtĩkĩra gũcoka na mũciĩ, na nĩ makĩrĩ na mĩthingi kana nĩ makĩrĩ na contact kũrĩa mwena wa Mvita, Mombatha o ũndũ ũmwe na Kwale. Ĩĩ, na kũragĩtuĩka kũrĩ na ekũĩrwo angĩ makĩria arĩa borithi marathiĩ na mbere na gũgĩethana nao. Na borithi icio nĩ ciraruta wĩra mwega. Thengia moritũ marĩa mekuo thĩinĩ wa bũrũri, na nĩ ũrona mathĩna marĩa me thĩinĩ wa police force, nĩ mararuta wĩra mwega mũno wa gũtũrangĩra, na mũno harĩa marakorirwo makĩnyita itoi icio iria tũreciragia nĩ cirabangĩte gũthiĩ gwĩka ngero thĩinĩ wa kũrĩa mwena wa Mombatha. Na koguo tũmacokerie ngatho nĩ wĩra ũcio mwega mararuta, na tũkĩmoria magĩthiĩ na mbere na gwĩka ũguo na gũtũgitĩra. Nĩ tũĩ kwĩna moritũ, nĩ ũkũririkana borithi matikoretwo me mabuku-inĩ mega thikũ ici cihĩtũkĩte cia hakuhĩ. Kuma ũhoro wa kũrĩa mwena wa Kayole ũrĩa kũrarĩ na njũragano, na hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ kũrĩa mwena wa Embu, no hakinya ha kũrora maũndũ megiĩ kũhũrana na itoi na kũrangĩra bũrũri ũyũ, nĩ marutĩte wĩra mwega, na kũrĩa meka wega rĩ, tũgakĩmacokagĩria ngatho. Kwĩrwo nĩ meka wega. Yes. Kabisa, na mathiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio mwega. Nĩguo. Mũtongoria wa bũrũri na Raila Odinga nĩ marakorirwo magĩthiĩ kũrĩa Zambia ũhoro wĩgiĩ igongona rĩa kwĩhĩtithio kwa Hakainde Hichilema, rĩa rita rĩake rĩa gatandatũ kũhũranĩra ũtongoria wa bũrũri ũyũ. Yes. Na nĩ agĩkorirwo agĩkĩiyũkia ũtongoria nĩ billionaire nĩ gĩtang'a, na arakorirwo agĩkiuga andũ othe a bũrũri ũcio nĩ makũnengererio mĩeke ĩiganaine, na mũno makĩria aramũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũthondeki wa mawĩra. Very true. Na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nĩ ũratongoretie delegation ya thirikari gũthiĩ kũu. Nĩ ũkũririkana harĩa president wa rĩu ũyũ mwerũ wa Zambia harĩa ahoteire. Mũthenya ũyũ ũngĩ nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga athire kũrugũria kĩoneki gĩake, na agĩũka na slogan ya inawezekana, gũkiuga gũtirĩ ũndũ ũtangĩkĩhotekeka. Angĩkorwo ũrĩa arakĩgeria itanya rĩa gatandatũ na nĩ agĩtobora rĩ, ona niĩ harĩ niĩ no gwĩke atĩa, no ũhote, no ũthiĩ wega. Na koguo president wa kũrĩa Zambia ũrĩa ũrarĩ ho nĩ etĩkĩrire maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu, na rĩu Zambia ĩkĩrĩ na mũtongoria mwerũ ũrĩa tũrakĩhoka nĩ ekũhota gũkorwo agĩtindĩka bũrũri ũcio kuma haha gũthiĩ na mbere, na ahote gũkorwo akĩnyitithania bũrũri ũcio na mabũrũri marĩa mangĩ ma Afrika, na gũgĩtindĩka ndũgũ nene ĩrĩa ĩgĩkoragwo gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ, gatagatĩ ga bũrũri witũ na bũrũri wao, wa biacara na wa maũndũ maingĩ marĩa tũkoragwo tũkĩnyitanĩra nao. Yes. Ngio itawezekana, okay, inawezekana. Reke tũgĩeterere tuone ũrĩa maũndũ magũgĩikara. Nĩ njĩra ya kũmwĩkĩra hinya, nake nĩ rita rĩa gatano guo ngwĩciria akĩenda gũkĩonania, na niĩ ndĩkĩrĩ oro kuo. Rĩu rĩ, nĩ tondũ wa mahinda rĩ, ici cia pastor nĩ tũkwarĩtie cia bishop ũretagio 100,000, yakiuga ngũruta 10, niĩ tiganai nani, mũndũ ethwaga harĩa egwĩkinyĩra. Nĩguo. Na ndĩrona mahinda maitũ nĩ makĩinĩkĩrĩria, ngũnengererie ndagĩka ĩmwe. Asante sana. Nĩ ngenaga mũno rĩrĩa tũracokanĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na tũkĩrũng'a ma bũrũri, na tũkĩmenya ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere, ona kanya ga gũkĩaranĩria na mwĩroreri wa Rĩkĩratha rũcinĩ, tondũ haha noho tũngĩkĩhota gũkorwo tũgĩkinyanĩra nake na tũgĩkĩmwĩra ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere. Nĩ ngatho mũno, ndauma haha ndigũgĩikũrũka o kũrĩa first floor, tũcemanie na mũthikĩrĩria wa Kameme FM thĩinĩ wa baratha, kũrĩa tũgũgĩkorwo tũgĩtindĩka ndereti ĩno na njĩra ingĩ nyingĩ. Asante sana. Karibu sana. Na kĩoneki nĩ ndĩrakwĩra kĩrĩ oho. No kĩrĩa kĩrĩa. Tũtinakinyĩra ngathĩti page 14 ya The People Daily, hena rũgano rwega mũno rwa mbĩtĩka ya Senate Kiambu County. Actually, ĩyo nĩ ngũmĩonete. Tũhũrĩtwo mbica njega mũno kũu cia arĩa magũkorwo nĩ mahinda gũtarĩ. Ĩni. Nĩ ngũmĩonete, no no wega ndĩkĩmĩmũrĩke nĩ tondũ kĩrĩ ũmwe wa arĩa makĩrĩ haha. Nĩguo. Na ĩrakĩonania ũhoro wĩgiĩ gĩturwa kĩa Senate thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, ũrĩa kĩhiũhĩtie ngwatĩro na mũndũ ũgwĩtwo Senator Kimani Wamatangi ũrĩa ũnyitĩrĩire kwa ihinda rĩrĩ. Yes. Hena Michael Waikenda, na Gathii Rũngũ, hena Karũngo wa Thang'wa, hena Njoroge Kũrũria, na hena Mũtonya Njenga. Yes. Na kũragĩtuĩka rĩu ndĩrona nĩ arũme atandatũ Atandatũ. arĩa kwa ihinda rĩrĩ magĩkĩrĩtwo kana arĩa marakĩoneka me mũhari-inĩ wa mbere Nĩguo. gũkorwo makĩhũranĩra gĩturwa gĩa Senate kũrĩa Kiambu. Na twĩkuo mũndũ ũgwĩtwo Senator Wamatangi ũrĩa arĩ we incumbent, Oh, rĩu Wamatangi enda kũrũgama rĩu nĩandĩkĩrĩte gavana. gũthiĩ kũrũgama Ĩĩ, kũrũgama gavana. gavana, sure. Koguo aya angĩ atano nĩo magũkorwo magĩtigana. Nĩ andũ tũwaine, actually tũwaine ithuothe, tondũ thĩinĩ wa thirikari ya mbere ya county government ya Kiambu, mũndũ ũgwĩtwo Machel Waikenda arĩ waziri wa mbeũ njĩthĩ na mathako, mũndũ ũgwĩtwo Gathii Rũngũ arĩ speaker witũ twĩ thĩinĩ wa county assembly, mũndũ ũgwĩtwo Karũngo wa Thang'wa arĩ MCA wa Ngewa na agĩcoka agĩgĩtuĩka waziri wa mbeũ njĩthĩ na mathako, mũndũ ũgwĩtwo Njoroge Kũrũria thaa ici nĩ MCA wa kũrĩa mwena wa biacara, Biacara. na niĩ ndakĩrĩ MCA thĩinĩ wa thirikari ĩyo. Koguo nĩ mbĩtĩka ĩgũkorwo ĩ njega mũno, andũ mara understand devolution na andũ moĩ ũrĩa thirikari cia matũra ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cigĩtwarithio. Na no tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩhoya mũikari wa Kiambu agĩtũiguĩre na atũthikĩrĩrie na tuonekanĩre, na mũthenya wakinya atue itua, na nĩ tũrakĩhoka nĩ rĩgũtuo rĩ mwena wa Mũtonya wa Njenga. Aha, thank you mũno makĩria. Icio nĩ arũme atano arĩa marenda gũkorwo magĩkĩiyũkia gĩturwa kĩrĩa kĩnyitĩrĩirwo nĩ Wamatangi senator kwa ihinda rĩrĩ, nake akĩenda gũthiĩ gĩturwa-inĩ kĩa gavana. Ona cia ũgavana no ndĩkwĩra na mũndũ wetwo Pastor Matere. Yes. Kwĩra nĩ akũhe kura yaku no akũrĩa Nderi. Asante, Pastor. Thank you. Nimeshukuru. Na thank you mũno makĩria, Mũtonya Njenga, nginya nĩ gũka. Yeah, asante. Nĩ tũkwaria nginya mahinda wa kiumia gĩũkĩte, tũthiĩ na Nĩguo. mbere na kwarĩria mũingĩ. Thank you. Asante sana. Karibu. Thank you. Na nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku, ngacokia ngatho mũno makĩria. Ndĩrenda tũrũge thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ ndereti, na mũno kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndũgamano gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri, kana ngucanio ĩrĩa ĩroneka ta ĩrĩho gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake William Ruto. No mbere nene, Ginland Housing Development Company Limited nĩ maragwĩtĩra project ĩrĩa ĩ kũrĩa mwena wa Juja Farm, ĩretwo Summer Green Estate. Nĩ broti cia Juja Farm hakuhĩ na Juja House, na Jumamothi nyingĩ nĩ makoragwo mena mũthĩ mũnene mũno makĩria wa gũkorwo magĩtwara andũ kuona broti ici. Na to Jumamothi, ona mĩthenya ĩno ĩngĩ yothe, andũ a mbere kũgũra maranengererio ngiri 600, maranengererio broti ĩno na ciringi ngiri